Gikomba, jameni, Sonko, ukikubali utoke hapa uende wita watu yako wafunge hiyo sewage, hiyo maji itembee vizuri. Shida iko wapi? Sonko, jameni, tutaanza lini? These are things we can do quickly. Mieri itano riu kuma thoko ya Gikomba yahia na gutiga onjoria na kigiriko kinene gia kurigwo marore naku. Na ota mutugo thirikari ikiranira gwakira onjoria ya thoko ino weru niguo mahote guthie na mbere na miturire yao, undu uria nginyagio muthi nduigana kuhinga. Wikururi uyu ni utumite minista wa waki James Macharia na ngavana wa Nairobi Mike Sonko matungane na marakara ma Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta guku magithomerwo mbere ya muingi ni undu wa kwaga gutangikira onjoria ya. Naambia waziri Macharia hapa, aibu jameni, watu walikuwa wamekotiari kujijengea Gikomba, tukawaambia tutawajengea, mwaka umeisha. Tuje hapa tuaibike sasa kama. Uhuru niongerere kuuga ati nigiconoko kinene kuona ati thirikari ndeigana kuhingia kiraniro kiayo ona thengia ya maundu maria mabatananaga niguo waki wa thoko ino wambiririe kuhingio. Na thutha wa rĩanĩrĩra rĩrĩ twacero nginyagia thoko-inĩ ya Gikomba guku tugitungwo ni mbica ya onjoria magithie na mbere na mawira mao ma o muthenya guku angiao magitwira ati matuire na mwihoko ati no magakirwo. Makinya manini tukuma haha turacemania na Lucy Nyambura no ria ni umwe wari makoragwo makiruga guku no kuma riria mutino ucio wonekire akoretwo akirugira nja riu kuona ati hatiri uteithio mari mona. Nituge burane ya aura nitwaurirwo tutire gwa kurugira wara irata thitarere niraurirwo ria suruhari kagwira irio ciaku ukerira kai gukwo wiko na wibururu wanyu. No ona thengia wa maya mothe agatutariria ati hatiho arugagira amuwe ni ari na mukawa wake haria arugagira aguri yake na riu ndari na wiki tiga guthama. Mwaki wage kana ruwa ya ruwa meha thaici ri mari iguru wakwa uria mwaki wahiire riu ni ndari muhuthu jehere magitigo. Kuma kwa Nyambura turacemania na Stephen Joroge no ria marakara make kuri thirikari matingihithika uthiini wake amu ni umwe wa aria mateire mamilioni ma mbeca akiuga thirikari no takarata ya mathaganie amu nginyagio muthi hatiri uteithio mari mamukira. Bururi ndi akuikura turikaraga haturagirwo ati tondu tigake ningi no timu yako twakite no timu yako ya andu hizi sasa tunakaa kama IDPs tando moimire bururi maungi magiuka guku nio makagirwo na hema gutire mundu uria meturi kura mabati ma gwaka ha kono matwitikirithio twakira twakaga twe maica ienderee kigitithia na mbere to kuria kungi ni tuigua ni maguteithio niki ithuĩ andu a Gikomba tutateithagio ona ari ciringi ni kwirwo ciringi 50. No ona kuhana uguo onjoria ni makenetio ni mieri ya Mutongoria wa bururi akiuga thoko ino yakwo weru amukuriyo gaka ni kamwene ni kamwihoko mweru kuona ati ona ni magiririo gwaka na ona aria makite ni watho maunite ni kwaga wiki. Leu mwihoko munene wa aruti wira a thoko ino ya Gikomba ni ciugo icio cia Mutongoria wa bururi ti thoko ino ni gukorwo giakwo weru na mwihoko wao munene ni ati ona miturire yao ni gucokereria ne cokererie ona wega kaimana gukira miturire yao ya hau kabere. Anini Hakame TV kuma guku mucii munene wa Nairobi thoko ya Gikomba Zago Jenga wa Wabui.